Gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, mĩhang'o ya mũthenya wa Krismas ĩtigarĩrĩire thitĩnji-inĩ cia kwerekera icagi-inĩ ta ĩno ya mwena wa Tea Room, kũrĩa andũ marĩ thabarĩ-inĩ gũthiĩ gũkũngũĩra Krismas hamwe na famĩlĩ ciao. Twathiĩ kũgeithia cũcũ na guka tondũ nĩ ma requestĩte ciana at least mathiĩ marĩanĩre nao. Mũno mũno no nginya ingĩenda kuona mũkũrũ wakwa na twana twa my sister. Andũ amwe marokire kwĩhingũrĩra rũcinĩ tene nĩguo matigakorererwo nĩ mũhatĩkano no gũtiuma na athii aingĩ ta ũrĩa gũkoragwo mĩaka ĩrĩa ĩngĩ. Andũ nĩ makũrokete tene mũno tondũ makoragwo metĩkĩtie atĩ mweri 25 mũthenya ũcio wa thigũkũ gũtirĩ na andũ aingĩ marathiĩ. Koguo andũ aingĩ ma prefer gũka mweri 25 magagĩkorana marĩ aingĩ mũno. Thigũkũ iria cingĩ tũngĩringithania na ĩno ĩ, ĩno ndĩrĩ wĩra ona nini. Thigũkũ ĩno ya Krismas nĩguo andũ aingĩ magĩaga kanya ga gũthiĩ gũcemania na gũkena na famĩlĩ ciao thutha wa mĩhang'o ya mwaka mũgima, no nĩ thabarĩ ciũkaga na ũritũ wacio kumana na kuongererwo kwa marĩhi ma ngari. The other day nĩtũrĩhaga kĩndũ ta 200, tũrĩhĩte goro mũno 300. Ũmũthĩ ĩ igũrũ biũ nĩ 900. Ngwendaga kũinũka ũmũthĩ kwĩna andũ acio tũthiĩ tũgakenanĩre nao mũciĩ, no rĩu tondũ niĩ ndakinya gũkũ ũguo taũni ndakora fare ĩ igũrũ, kaba ndatĩria thabarĩ yakwa, ongorwo rũciũ nĩ gũgakorwo gwĩ sawa nĩ ngathiĩ rũciũ kana thiĩ mũthenya ũngĩ onokorwo nĩ thigũkũ ĩyo ya tarĩki 1. Tũrĩhaga matatũ ma 50 na rĩu mararĩhia 8 kana 7. Ũrĩa ngari imĩkaga trip ta ithatũ mũthenya ũmwe rĩ, tũtingĩhota, na nĩkĩo tũrahota tũgetia ngari ĩgoka ĩtarĩ andũ ĩkarikaba trip ya gũka na gũcoka. Ũrĩ mũthenya wa Krismas, gĩcunjĩ kĩa athii arĩa marĩ thitĩnji-inĩ ĩno ya Tea Room kĩrĩ thĩ gĩkĩringithanio na thigũkũ iria ihĩtũkĩte, ũndũ ũrĩa andũ marauga ũtwarĩrĩirwo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Cukuru irahingirwo irio is only 2 days nĩ thigũkũ. After 5 days ciana icoke cukuru, after 6 days marĩhe rent, na gũthiĩ icagi is another burden tondũ no nginya wĩke shopping cia mũciari na kĩ na kĩ. Rĩu aciari arĩa aingĩ rĩ, ũrĩa ndĩrona rĩ, mahingĩte nĩ ũndũ wa kĩ kũhũthĩra mbeca ũguo. Nĩ tũrenda mũno gũthiĩ, ona niĩ ndĩ ũmwe wao, no ndingĩhota. Ndingĩhota kũinũka tondũ ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩ igũrũ, maguta marĩ igũrũ. Rĩu no ũkore mũndũ January akĩremwo nĩ gũcokia ciana thukuru. Arĩa mena kũrĩa mũciĩ rĩ, ithenya rĩa nyingĩre ngari ndĩhe 1500 kana 2000 icio rĩ, kaba ndĩmaikĩrie marĩe thigũkũ na niĩ ngũre kamũtu gũkũ ngĩcerekee gũkũ. Ithuĩ tũrĩ aciari a ciana nĩ tũhinyĩrĩirio tondũ rĩu thukuru ĩrahingwo wiki 2, ĩkahingũrwo wiki ĩyo ĩngĩ, ĩkahingwo wiki 1, ĩkahingũrwo wiki ĩyo ĩngĩ, na ciana igĩcoka no mbeca ireka atĩa irenda. Koguo thaa ici ona wona ũguo kũhana, andũ mararega kũinũka tondũ matirĩ mbeca. Barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naivasha mwena wa Limuru, ũingĩ wa ngari iria igũthiaga nja ya mũciĩ wa Nairobi watindia maabithaa a borithi na wĩra mũnene wa gũtigĩrĩra gũtinagĩa na mũhatĩkano. Kuma haha Nyambarĩ gũthiĩ flyover rĩ, ngari nĩ nyingĩ tondũ andũ marathiĩ thigũkũ na kũu. Rĩu ciothe ciagomana bara igĩthiĩ mwena ũmwe. Ngari kwanza cingĩhutania ngari ĩmwe hakagĩa jamu, thigari no ciũkire. Gatagatĩ ka mĩhang'o na moritũ marĩa marehanĩte na thigũkũ ya Krismas mwaka ũyũ, Akenya nĩ monanĩtie mwĩhoko wa mwaka twerekeirio na ũrĩ wa gĩthurano gũkorwo ũrĩ mũhũthahũthũ, amu ũtonga wa bũrũri nĩ ũgakorwo ũcokeirie kuma kũrĩ ihũra rĩa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.